Hĩndĩ ya kambeini ya kũrana na thĩna wa meciria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno, muoroto arĩ gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ kũrana na thĩna ũyũ. Matongoretio nĩ Kabura wa KAMAU, mbeũ njĩthĩ aya maugĩte ciĩko cia mbeũ njĩthĩ kwĩruta muoyo nĩ icokete thĩ, ĩndĩ thĩna wa meciria no ũthiĩte na mbere na gũkorwo arĩ mũhĩnga. Andũ arĩa mareita kana mareruta muoyo nĩ inyihanyihĩte tondũ wa sensitization ĩrĩa tũkoretwo nayo mũno ya andũ gũkorwo nĩ mareiguana, na nĩ tũkwenda mũno tũmere matige kwĩruta muoyo. Kwĩna counselors aingĩ mũno. Harĩ wokĩria matabanĩtie kuma taũni-inĩ ya Kagumo nginya mwena wa Kĩrũgũya, mbeũ njĩthĩ aya maugĩte namba nene yao nĩo makoretwo na thĩna ũyũ, na makĩria ũgĩcũngĩrio nĩ kwaga kwĩyaria. Andũ nĩ mararemwo kwĩyaria na kwĩna stigma society-inĩ mũno, na nĩ mekwenda matige gũkorwo na guoya wa kwaranĩria mũno arũme. Waremwo nĩ kwaria na mũtumia waku, ndũgathi njobi-inĩ, kwĩna macibu kũu nja, thiĩ mũkaranĩrie, waria nake nĩ mũndũ mũgima nĩ akũigua mathĩna maku, ndũgakorwo nĩ ũraikara hau wĩna mathĩna maku ũgeciria mũno nginya ũkeita. Njerũ wa Njogu nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ aya, na augĩte wagi wa mawĩra na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩ imwe cia maũndũ marĩa maracũngĩria thĩna ũyũ, rĩu makĩũria mbeũ njĩthĩ gwetha ũndũ wa gwĩka nĩguo mekũrie handũ-inĩ gwetera thirikari ĩmahe wĩra. Na thĩna ta kwaga wĩra nĩ wega ona wambĩrĩrie tu kaũndũ kanini gaku wambie kũruta kaũndũ kanini na gekũthiĩ ũgakũrĩte, na to nginya tu wĩkare ũguo nĩguo ũbewe. Umĩra gũkũ kwa andũ, waumĩra kwa andũ nĩ ũkuona opportunity ĩtegũkora kũu ũrĩ kũu mũciĩ. Umĩra gũkũ kwa andũ na nĩ ũkuona kaũndũ ũngĩka with time ũgũkorwo wĩkĩte kĩndũ kĩnene. Gĩteithagĩria ayuthi, nĩ ndĩrahoya ayuthi onamo makorwo mena tũmaĩra tũnini mararuta, nĩ ũndũ ithuothe tũtingĩiganĩra thĩinĩ wa thirikari, so onamo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na kaũndũ kanini karĩa mareka at least ga gwĩkũria, nĩ ũndũ Anu wa Kariuki aumĩte rũhonge-inĩ rwa mũtharaba mũtune akĩũria mbeũ njĩthĩ kwĩyaria hĩndĩ ĩrĩa mena thĩna handũ ha kwĩruta muoyo, na oho maige mũtũrĩre wao harĩ Ngai. Rĩrĩa wĩna kaũndũ karakũgia, aragia na andũ hingo ciothe, na ũngĩkorwo nĩ ũraitigĩra rĩngĩ kwaria na mũndũ, tondũ rĩngĩ nĩ ũretigĩra kwaria na mũndũ kũĩ, rĩngĩ nĩ agũkũjudge kana kĩ, hũra thimũ ya Red Cross ĩkoragwo 1199, wahũra throughout ĩkoragwo very on, na nũgũthikĩrĩrio na rĩngĩ nũgũteithĩka, kĩguo kwaria nĩkuo gũteithĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.